Kĩeha na kĩmako gĩtirĩ kĩrathira aikari itũra rĩa Kĩamaina kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 38 kũhithũkio mũthenya wa ira nyũmba-inĩ gwake ũbuthĩte. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩtigĩte aikari aya na ciũria nyingĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrairwo kuma kwĩ mũtigairĩ Mary Mũturi kũrĩa borithi marahithũkirie mũigana wa ciringi 300,000 gĩtanda-inĩ gĩake. Aikari aya maugĩte makoretwo makĩgeria kũmũhũrĩra thimũ kuma Jumatatũ no ndaigana kwamũkĩra thimũ yake na nĩguo moire ikinya rĩa gũthiĩ kũmwetha gwake mũciĩ. Nyina Shirũ tũmũhũrĩire thimũ tũtiramuona kuma Monday. Ndamwĩra nyina Shirũ ndangĩtuĩka mũteja kũringana na wĩra wake, na ona angĩtuĩka mũteja nĩ akoragwo na gathimũ kangĩ acenjanagia in case kũngĩkorwo nĩ thitima gũtararĩ. Mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩamaina Stephen Maingĩ augĩte mwĩrĩ wa Mary Mũturi uma na nguraro mũtwe kũrĩa augĩte ciĩko cia njũragano nĩ ciongererekete na njĩra nene mwena ũcio. Tukampata si kwa nyumba ambayo alalae, ni kwa nyumba nyingine hapa kando, tukampata amelazwa pale na ameuawa. Hakika hatukujua kabisa kile kilitukia ili akapata kuuawa. Aikari aya nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri mwena ũyũ kũgacĩrithia ũgitĩri kuona nĩ makoretwo magĩikara na hahũ magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo. Tungeomba kabisa serikali yetu ya Kenya ijaribu kabisa kufuatia kuanzia DCI, kufuatia National Police na Administration Police, wahakikishe ya kwamba tuko na usalama. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi mwena wa Nyahururu Geoffrey Mayek nĩaugĩte nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria kũmenya arĩa maratabanirie gĩko kĩu. Mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ nĩ ũtwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nyahururu. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.